na nikio mukuona mwena uria nikubangitwo irio nigetha turianire tondu haria hari na kurianira ni hakoragwo na ngwataniro na ta undu umwe wa kuga mwathani ni amwikiire wa Joshua raugite arikia gucokeria Ngai ngatho ni tukurumanira kiria kinini mwathani amuhete na family yake iri ta njira imwe ya kumwira ni wega oni kwenda kumuhoya atakwa tukiuga tha ici twambiririe kurugama haria o mundu ekirirwo kiria ena kio kinini na andu ayothe me haha igongona riri ni rigucererwo muno ngwendaga kumwihoya tondu hari undu ukiraga uri ungi twambe tutigane na irio tha ici twambe turute igongona riria riturehire guku undu wa keri tunyitirira mutumia uyu ahote gucokia wira wake kuria Gikomba etagwo Rebeka wa Gikomba tondu kuu nikuo aturite arutite wira andramenya andu a Gikomba guku ni aingi andu a Gikomba me guku andu a Gikomba ni mokire mwekuo ndirake maigua mwekuo andu a Gikomba wow o ndera kumwira ati kuma muthenya wa rucio mande tondu watha cia Ngai mutumia ni agucoka Gikomba ondu Ngai witu okaga kuriha nginya kiria gitu kiorire muthenya wa umuthi no njage maundu maingi na ndirenda kwaria muno no nikwendaga kwihoya aratakwa tunyitirira mutumia uyu atondu mubigo thana tuiguithanire twabe tutigane na irio tunyitirira mutumia uyu gwetha kwamba kumunengera mic tutaneka undu na umwe abe eri andu aya ni wega na mwira inyuothe ni wega riu tucoke tumunyitirire na indo citu guku murata wakwa ndagitari Reverend Sami Samuel kuri andu ingi muno marerutire gutuika agenia gitio nigetha tutigirire mutumia uyu ni arugamia ringi o Joshua kile kwenda gukwira wega waku Ngai ni agutuma wega ucio wanekira andu aingi muthenya wa umuthi Ngai arotua muthenya waku wa kurigwo na nyu kwenda kumuthaitha aratakwa andu milioni imwe mangiuga na makwenda gutua mundu wa omwe millionaire o mundu arute ciringi mundu umwe witu angiinuka ari millionaire umuthi magana maku meri magana maku matano tungimahe mutumia uyu rucio ni mukona erugamitie na wira wake wi mwega ani kwenda gucokeria ngatho ni tondu wa guka wi smart ndaugire ndikahana thina uria ndiragerera ani kwenda kwira andu aitu tunginya atutinde gutiga nguire njega ati nigetha andu makuiguire thie wi smart ekana ijibwo na nguire waku ririria wale na pesa niwe kuhumbaga thoni hindi iria pesa cia thira o nikio gwokire fadi wewe amenyorokia na fadi andu makauga mundu ucio eki tarore we smart ora mutumia we smart uguo ni kumuturira waku kuhana kuma umuthi na we ingie nduracoka ringi I have been there ni thiite bururi ucio maita matatu na ti bururi uthiagwo icera ni bururi moru by the way ni tondu wa mentality handu kurwara ona ari ucio menagia na barabara ona gatari warwaru ani kumona mundu wothe akiuma India haki undu keba kumugutha ona ni kwenda gucokeria mutumia uyu ngatho muno gwitwo nyina wa maina gutire wira muritu ukoragwo kuo ta wira wake agiva hindi ria watwara mundu India wa maina no mwire uyu atana ingira thieta mundu uri usainaga niki agiva in fact ungikinya India ndungitikirio kuingira aiko ngathie guthondekwo utari na caregiver ona ungithie we wika ukinyie oro hau ndungitikirio gutonya bururi utari na mundu uria ukunyitete guoko tondu uyu no yo ri saina auga riu ni ndetikira thimu muthinje uyu ni ndetikira ikai uguo Ngai witu arokurathima
wa maina ni tondu wa uri nyitireire wa Joshua maita meri ukamutwara India maita meri. May God bless you. Ai moko na iguru mugi arathimo wena na gitio kinene wa Joshua ugeithia andu aya na nikucoka ndimahe namba yaku ya thimu muti tugukunyitirira ithuothe anike ona ni njukire tene tukunyitirire ni no nyende rucio ngacemania nawe na guku jamu-ini nguhurira honi unjire ndathie Gikomba tondu Ngai ni arihaga utumio ni mumui na ndari ahoya ni mundu wi wira ni mundu urugamaga na ithui Ngai aroguturia muno geithia andu aya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Murege inyuothe ona ni ndi mwega makiria Kristo wa Ngai ni anjikaritie na kirigiro kia muoyo ona inyuothe andu aore online ni ndamugeithia na Ngai wa muoya murathime ni njukire gikaro giki gucokia ngatho ni undu uria Ngai anjikite ni gwiciria ni nguthoma kaundu kanini nyuma na kaundu ingithoma tondu andu ingi matirerewa ndiroka gucokia ngatho cia muthemba uriku na nyina maina no uthome kana boni ndenda kumwira inyuothe andu a online na aria mukire gitumi gia guka gucokia ngatho tondu ni ndirigwa ndina ngatho nyingi muno ni undu uria Ngai anjikite ciugo ciakwa neke cithomwo nigetha mwerewa niki kana tabarire yothe thiite na uria kumagia miaka almost 7 years rugendo ruu uria ndwaranite naruo na Ngai wa mwana ekumurathima. Ndamugeithia inyuothe nditagwo Boni na nĩ ngũthoma rũgano rũrũ ciugo ici ciakwa no nĩ cia Rebeka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno, nĩ mũthĩ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Nĩ nyonete guoko kwa Ngai gũkĩhonia thutha wa rũgendo rwa mĩaka 7 rũiyũirwo nĩ ruo, mĩtangĩko na moritũ ma mwĩrĩ, ngoro ona meciria nĩ ũndũ wa ndwari ĩrĩa ĩthumbũrĩte gwa kahinda. Mwaka-inĩ wa 2015 nĩ ndaiguire mwĩrĩ wakwa wathumbũra mũno na ngĩetha ũteithio thibitarĩ-inĩ wa MP SHA. Ũũ nĩ thutha wa kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte ta St John Githurai, Guru Nanak, Outspan, Mathari ya Nyĩrĩ, Kenyatta na thĩna ndwonekaga. Dr. Kanyi wa MP SHA agĩthima na thutha wa kũruta ithimi gũgĩtuĩka no nginya ingĩthĩnjwo njĩra ya kĩoro, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ rectal. Ĩyo nĩyo yarĩ operation ya mbere, na thutha wa gũthĩnjwo mwĩrĩ wathirio na mbere na gũthumbũra. Ngĩthiĩ thibitarĩ ya Avenue Hospital kũrĩa ndagĩtarĩ makorire ndĩna growth kĩongo na ngĩthĩnjwo kĩongo. Thutha wa operation ya kĩongo ngĩigua ruo mũno nda na ngĩcoka o rĩngĩ kwĩ Dr. Kanyi wa MP SHA kũrĩa ndathĩnjirwo mara na ngĩrutwo appendix, nĩyo twĩtaga kaigangio. Mwaka-inĩ wa 2017 nĩrĩo ndatwarirwo nĩ mũrata wakwa thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kũrĩ ndagĩtarĩ wa atumia wĩtagwo Khadija Wafa, tondũ nĩ ndaigua ruo mũno na ngableed excess. Na ndathimwo ngĩkorwo ndĩna fibroids ciakũrĩte nyũngũ-inĩ ya mwana na ciarĩ irutwo ona njĩra ĩyo ya gũthĩnjwo. Nacio ciarutĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Family Care Lang'ata. Ona thutha wa macio mothe mũrimũ no wathire na mbere na kũhatĩrĩria. Ndiakuire ngoro, ngĩthiĩ kwĩ Dr. Thagana, ũcio nĩ private consultant, agĩthima rĩngĩ na akĩona nyũngũ yakwa ya mwana nĩ nene makĩria na gũgĩtuĩka no nginya ĩngĩrutwo. Gwakinya mwaka-inĩ wa 2018 nĩ ndahũthĩrĩte gũgĩkinya mwaka wa 2018 nĩ ndahũthĩrĩte mbeca ciakwa ta mirioni 5 na ndwari ĩno na nginya wĩra wakwa wa gĩkomba ũkahatĩrĩrĩka. Mwaka ũcio wa 2019 Ngai akĩhũthĩra mũrata wĩtagwo Boni, arĩ producer wa TV Mount Kenya, na nĩ niĩ nũgamĩte mbere yanyu haha.
na thutha wa kuigua uria ndanyamarite akinyita guoko tugithie HGC Center kuria Nairobi hakuhi na MP Shah Hospital kuri ndagitari wa India wetagwo Senior Shidra PS na okaga kliniki o mweri itare mwe Kenya mbere ona gutiri hindi okaga ungiabatirire guthie guthondekwo wathiaga India thutha wa guteithio na ithimi ni Dr. James Jenga wa kuu HGC Center Nairobi thina wa murimu wakwa ukimenyeka nyungu ya mwana ni ari na growth iyo ni agite cancer iria yari stage 1 na gugituika ni nguthi kurutwo nyungu yothe thibitari-ini wa HGC kuria Bangalore India rungu rwa ndagitari ucio munene witagwo Rani AJ na niwe wa muthinjire ihinda riu nindo mweke wa gwika harambe ngioka kuri inyue o giikaro giki turi na mukihothera mbeca ngihota guthie India nyumagaritio ni Miriam ina wa Maina uyu wi haha uria wandungatire kwa ihinda ria mweri umwe na ndiagutumwe chance agituhe karugano kanini ka thabari yo ria hanaga ndacoka Kenya kuma India Ngai ni athire na mbere na kuhonia nginyuaga ndawa no kiambiriria-ini kia mwaka wa 2021 ngiambiriria kuigua ruo ringi na ndathimwo ngioneka rutumo rwa mwena wa mutho ni rwagiaga na mahira na gugatuma kuguru kwa mutho kuibe na thungi ya mathugumo niyo twitaga blunder igaikuruka Dr. Rani akiandika marua njoke India thabari ya keri thibitari-ini wa Apollo oko Bangalore India gicoka o ringi kuri inyue na mukihothera mbeca cia rugendo na thibitari na mwirutiri munene wanyu umuthi ndoka gucokia ngatho kwi Ngai ona kuri inyue na ndute uira ati riu ndi muhono kuona riu ndiranyua ndawa inya handu ha ndawa 35 o muthenya riu cancer cells cire 90% iyo ni ndumiriri na ma so Maina wetu rugendo kau hanini Mwathani arogocwo muriega thiini wa Jesu njitagwo nyina Maina kana Mariam ni ndingihota kwaria muno ni ndi andu aria makoragwo me emotional ndambiriria gwiciria maundu maria hihi mundu agereire no ni ngumwira atiriri Ngai ni ekaga na Ngai ni ahonanagia ni tondu twambiriirie thabari 2019 na Ngai ni atwikire maundu manene Mwathani arogocwo twathiaga tugakora andu angi kuu Kenyans angi magakuithia andu ao na ithuĩ tũrĩ oho na Ngai akahonia ndungata yake Rebeka Mwathani arogocwo ni twagereire maundu maritu o toguo karangoiga ni tondu ni thabari ikoragwo ina thina muingi na munene muno ni tondu hindi ria wathi na murwaru we niwe ukoragwo wina murwaru ucio athie thieta we wi hau operation ciothe igekwo wi hau ukionaga koguo Ngai no atwikite maundu mega na maundu manene na tondu ni twitikitie Ngai ni ahonanitie na ni ekite undu mwega Ngai ni mwihokeku Mwathani arogocwo no njokerie ngatho Ngai ni tondu wa gututongoria na angicokeria Ngai ngatho no njokerie muthuri wakwa ngatho ni tondu ari giikaro giki ni tondu kumagara ugathi mweri mugima wena mucii wena ciana na agagwitikiria na uyu tu ni murata wakwa na agetikira tu ona nie tumagare nigetha thinga munyitire Mwathani arogocwo twiritwo ni maandiko teithanagiai mundu na uria ungi maundu maria mothe mari muhinyagiriria reke ciugo icio tuigane tondu Ngai ni ekite wega ni ahonetie mwaria ithe witu na mundu wothe ungigakorwo ehatikaine akorwo etikitie Ngai ni ahonanagia tondu Ngai ni mwega Ngai aturathime mam ndakwirire ugutura nigetha utungatagire Ngai muthuri uria my friend athire India mwaka wa 2019 na akihona agiuka na testimony ya cancer ni honagwo
na nikio ndagire na umiriru wa gukwira uthie njira ya India. No undu uria uyu wa mani ati muthuri ucio COVID yoka 2020 uthiete India na ugacoka Ngai akimuhurukia. Ndakwire ni undu wa cancer oragirwo ni COVID. Nikio ndakwirire ati ni ugutura nigetha urahage mawiko ma Ngai no thie na mbere na mawega maku. Amen. Ngai wa moya murathime. Icio nĩ cio ciugo ciakwa. Rĩu no njokeirie andũ arĩa othe mandeithirie. No njokerie Mr. Ben Mutheke Ngai ngatho nyingĩ mũno. Njokerie Karangu wa Mũraya ngatho nyingĩ mũno. Njokerie Inoro TV. No ingĩaria media, no njaririe media ciothe, Kameme, acio othe. Na njokie ngatho nyingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩ ingĩcoka clinic kana Viha, Karangu nĩ amenyaga kũrĩa ngũruta mbeca mena Mutheke Ngai na Inoro na Ngai wa moya mũrathime. Amen.